Ona? Ona doka nyumete India ndengerete to celebrate boy child. Ona dama kama no todo no leta surprise. Ndikekira to baka wage kunjira. Rero ngoko ne kwa gwitu. Mucie. Yende wa Muranga. Na Muranga ni haha na mwitu na haha goko andu etagwo kiria-ini. Kuria tugakorwo Sunday. Sunday ni kuo tugakorwo tugi celebrate birthday yakwa. Riu riria ndakinya ndona hena mwanake witu uhotanite already. Ondu ni njui atiriri. Ni ahotanite. Ino ni ahotanite. Ndauga ni nguka. Nigetha ndimwire congratulations. Neguo. Tondu hindi ria umwe witu wa Muranga arawin. We are all winning. Very true. Yeah. Ona ndi wa Muranga. Na ndi mundu wa Muranga ndaigua gukena muno. Thank you. Ni tondu wa gutu surprise. Thank you. Ona ndi tukuriga gutuko mugua na ngari iriku. Na karia gakwa ri. Kautie pampu kuri. Gatiraiko kaiguru. Gatiraiko kaiguru. Gatiraiko kaiguru. Nona baba wao. Baba ni arauga guciara kwi bata. Huyu ndiye baba ya nani ya huyu pastor wetu Pastor Jimmy na ako hapa amebeba na Karago wa Muraya. Na hatukuwa na gari ya kumbeba. Lakini Karago atakatu surprise. Unajua hii? Hii gari na samanga, hii gari ni ya kila mtu. Ndio maana unaona kila mtu akiwa na launching mimi huwa nambeba tu free. Na wewe utagira muno. Na ndire dale ya mundu. Sasa. Yo ndire launching yako ndugake guara ndukanande hie. Ndike kurehia. Thank you muno. Ndike kurehia. Tondu ungirora hari ari. Ngai ni atekerire ngari ino turaga ihuire maguga na tigwikirwo ni njini. Ngai mwathani. Ero niguo. Kana yaku ni ihuraga. Riu ndarigwa atiriri Karago. Riu ndarigwa atiriri. Uria waugiririo haria thibitari-ini ri. Uhoro cio wao yana njira iriku. Haria andu mekuraga nginya uingire ngari makugiririe. Ngucokeria Ngai ngatho. Tondu Ngai witu ni mwihokeku. Ero ni mwihokeku. Ati kana. Ndakorwo ndakinya kuma kuria India. Na thank God. Ondu kiria gituma njuke muno ri. Nini ndironire arwaru aingi muno a cancer. Kuria India. Anu winginya murata wakwa Jeru thigari oku o agithondekwo. Very true. Oguo hindi ria mundu wothe urario uhoro wa cancer. Ibaru ni ati areka. Mundu wothe urera andu atiriri. Cancer ni rahinyiriria. Ndigaga kumu support. Very true. Oguo njuge ona thirikari. Mbeca icio nyingi ciratwarwo India andu magathondekwo. Tondu twina manyumba manene na ithu tungikira macini guku. Andu itu mambiririe guthondekerwo guku. Very true. Kiu nikio gikeno. Thank you. Tondu murimu ucio ni draining. Ni uriaga andu mbeca muno. No ni gwitikia Ngai ati ni mekuigua njini. Na ari angi. Na njoke njuge. Kindu gitagwo uko mwanake wararugamire mathaa macio mothe. Already. Already ni ahotanite. Ni ahotanite. Tondu ti undu wa kindu kingi ni undu wa meciria macio hindi wagire na meciria macio no ro hotanire ni ngurugama neguo ndiime kuria na kunyua ndugame ni undu wa bururi wakwa ndio no ria hotanire neguo so tutirona the negative side of it tutirona the positivity ya ati hena mundu augire ni kuhotana na Ngai aramuhotithia kuhotana neguo Karago wa Muraya njire no ya mwanake uyu guka na kwambiriria gutarirwo mathaa na thiko cia guikara hari ari agacoka agaikara matuko macio mothe ri ego menye thiko ithatu ni nyingi tondu ambiriirie ndi India na arikio gicoka na ndirokire na ndege ya gu connect ndirakinya kuria gwitagwo Qatar na ndiroka koguo ndirauga atiriri thiko ithatu ni nyingi angikorwo ithuĩ nĩ tũraigua tũrĩ anogu na nĩ gũikara thĩ tũraikarĩte tũgĩũka rĩ mũndũ ũrũgamĩte mathaa macio mothe. Very true. Thank you muno Karago wa Muraya. Happy for him. Na njokeria ayuge itu ngatho yo wĩra ũrĩa wothe mũndũ angĩka ũrehe impact he bũrũri witũ mũndũ ũcio Ngai aromũteithia kũwĩka. Thank you muno. Na tũcoke twĩre andũ mende boy child. Matige kuga boy child no Ngai na riũa. Boy child onake endwo. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Nĩguo. Thank you. Karago wa Muraya andu na ingi guku na ni maragukenerera muno na ni mamaka muno ndio wa surprise my brother tutiuma na ngari yako mukua kaba tukwire ma tondu ngugite gukua aciari yake tondu ni akuru ino ngari Ngai akihe ino akihe uguo tu na ngikorwo mwanake wake wa Muranga no aheo ri ona Jimmy Rose agagikua na yake etiguo uguo no Ngai athika amen na njokerie nginya governor wa guku ngatho muno ni tondu wa kwirutira onake gu support Ngai aromurathima. Thank you so very much. Ahecimu othe a Muranga ndimere ni ma-support mwanake uyu niguo uguo arauga ndarauga uru Karago Muraya kaundu ngugite haria haria thibitari-ini ndi kwaragia na muingi ndamera he kaundu kega muno wanyonirie atheni milioni imwe manginyitana mahe mundu ciringi imwe mahe mutheni umwe
ciringi ĩmwe. Mũndũ ũcio nĩ atuĩka millionaire. Nĩguo. Umuthi andũ aya me haha mangiuga tũkũhe mũndũ igana. Mũndũ ũmwe witũ nĩ umĩra. Nĩguo. Tũkwaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩguo. Na twĩna ũhoti. Ĩtiguo. Thengiũ mũno. Ngai arokũrathima. Na gwĩke wega. Ndakena mũno gũkorwo ndĩ na ihinda twĩ nawe. Reke thiĩ na mbere na kuonia andũ nja ũrĩa kũhana tondũ nja kũihũrĩte mũno. Na andũ nĩ marakenerera Boychild na njĩra nene. Na njoke njĩra andũ tũthiĩte haha Mũkũyũ Market. Koguo arĩa mwĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a no mũikũrũke o haha Mũkũyũ Market. Tũcoke harĩa taoni hau mũtĩ-inĩ harĩa. Mũtĩ-inĩ ũrĩa wa njini. Ĩtiguo. Ũretwo mũtĩ wa njini. Thank you so very much. Asante. Haya. Thank you. Ngũra kahora. Ngũrĩte.